Kiharo-ini gia kanitha wa PBB Ngong'u Kajiado ya Rugongo nikuo atongoria a kanitha itiganite matongoretio ni Evangelist Lucy Wangũnjiri, atongoria a wathani wa matura, atwarithia a nduthi hamwe na muingi wa gũkũ maunanĩire njung'wa na muoroto wao munene ari wa kũhunjia thayu. Andu ni maikarite matukanĩirwo na makaga thayu kuma hindi ya demonstrations. Andu makamenana thirikari kanitha mĩciĩ tukarigwo gũgũikara atia. No solution ya bũrũri witũ ni ithuĩ kwĩhoera na kũhoera thirikari. Tũtihoyagĩra thirikari tũmateithie, tũhoyagĩra thirikari nĩgetha tũikare na thayu. Matarĩirie mekĩte ũũ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ica ikuhĩ iria ireyumĩririe hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga nĩ nginyagia kũngĩgĩa na kĩhonia kĩa maya mothe. Amani kabla ya uchaguzi, amani wakati wa uchaguzi na amani baada ya uchaguzi. Na tukianza maombi hayo na hiyo safari ya amani kuanzia sasa, basi tutaweza kuvuka vizuri huko. Yeah? Kwa sababu itakuja msimu ambayo tunaendelea kufikia, msimu wa siasa. Baadhi yetu ikiwa hautakuwa na msingi mzuri wa amani, basi huenda ukatikisika na ukaanguka. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ kamanda wa borithi Kajiado ya Rugongo Tom Machia aumbũrĩte nĩ maikĩtie ngono na gũkinya igoti-inĩ amwe a arĩa manyitire itemi rĩa gũthũkangia biacara cia onjoria taũni-inĩ ya Ngong'u. We have managed to subdue a lot of young people. Na tumewapeleka kotini. So the court is handling them differently. Mahoya hamwe na kũhunjia thayu arĩ mamwe ma marĩa maugĩte mekũhonia bũrũri na kũrehe ũiguano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, mbeũ njĩthĩ na thirikari. Kabla ya uchaguzi sisi tukae kwa amani. Sisi tuhubiri watoto wetu wasome ama sivyo jameni, na watu waweze kuendelea na shughuli zao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.